Kanjũ ĩno ya makanitha kuma Nyandarua ĩtũnganĩte kanitha-inĩ wa JEC Tumaini gũtabania mahoya ma hamwe rĩrĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau ũtanyĩtwo kũgwa irebe-inĩ gũcagũra mũmbunge wao mwerũ mũthenya wa Aramithi kiumia gĩũkĩte. Mahoya maya nĩ makũhoya thayũ na ũiguano kũrĩ atongoria a kanjũ ĩno mahinyĩrĩirie mũingĩ wa mwena ũyũ kũhĩmbĩria. Kĩrĩa tũrenda kũria mũingĩ wa constituency ĩno nĩ tũgĩe na ũndũ wa kũiga thayũ, tũgĩe na ũndũ wa kwendana, nĩ tondũ thutha wa mweri 16 ithuĩ tũgatigwo tũrĩ o gũkũ. Koguo nĩ tũrathiĩ harĩa hothe tũrathiĩ tũkera andũ magĩe na ũndũ wa gũtĩana, magĩe na ũndũ wa kwendana, na wateti arĩa marũgamĩte itĩ nĩ kĩhoto kĩa gũkorwo makĩrũgama, no tũmorie matĩe andũ a constituency ĩno, na makĩria harĩa hothe megũkorwo magĩthiĩ gwĩka kambĩni ihinda inini rĩtigarĩte, magĩe na ũndũ wa gũtĩana, magĩe na ũndũ wa kũiga thayũ, na makĩria mamenyerere rũrĩmĩ rwao. Twĩ gũkũ Tumaini mũthenya wa ũmũthĩ kũhoya Ngai, tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩwe ũngĩtũma maũndũ magĩrĩre, thayũ ũgĩe bũrũri, Ngai nĩwe ũngĩtũhe mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Twĩ gũkũ na maya timo mahoya ma mbere nĩtũkoretwo tũkĩhoya na nĩtuonete Ngai agĩka wega. Makĩaria keheri-inĩ ka mahoya maya, mũthikabu mũnene Josam Kariuki marĩ na angĩ maugĩte kuona nĩ gũkoretwo na ũthũkangia wa ibandĩko cia kambĩini harĩ bata wa mũingĩ ndũgetĩkĩre kũingĩrio mũtondo-inĩ ũyũ wa gũthoga thayũ. Ta kanitha nĩ tũiguĩte kũrĩ andũ mokĩte thĩinĩ wa constitution ĩno maretwo goons, no twende kũria kũngĩkorwo he mũndũ ũtarĩ wa constituency ĩno arĩa hihi mangĩkorwo magĩũka kũrehe ngũĩ gũkũ Nyandarua kana Karau nĩ kũndũ gwa thayũ, na no twende thayũ ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, na tũria andũ ethĩ a constituency ĩno matigetĩkĩre gũtũmĩrwo nĩ ateti, tondũ nĩtũrona hihi arĩa marakorwo magĩthũkangia indo cia andũ, tũrona banners igĩtarũrwo, tũkona posters igĩtarũrwo, na arĩa mareka maũndũ macio ngwĩhoka ti mũndũ umĩte kũraihu mũno. Njũria andũ ethĩ matige gwĩtĩkĩra gũtũmĩrwo, nĩ tondũ thutha wa mweri 16 ũrĩa ũgathurwo agathiĩ mbunge na ũrĩa ũcoke harĩa ũrutaga wĩra. Ningĩenda kwĩra ofisa a ũgitĩri thĩinĩ wa itũra rĩrĩ maikare mamenyereire nĩgetha kũgĩe thayũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũhoete no maikarie thayũ, nĩ tondũ ithuĩ na ciana citũ nĩ tũciarĩirie na tũgaciĩra ona mũthenya wa gĩthurano, ona rĩrĩa mona andũ acio nĩ moka matikae kũruta ũru, maikare na thayũ. Koguo nĩ tũratangatha thayũ na nĩ tũrahoka kwĩna thayũ kuma rĩu, nĩ tondũ nĩ tũhoete. Gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩa kũihũria gĩturwa kĩrĩa gĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Olkalau David Njuguna wa Kĩaraho. Ngiriboti Inooro TV kuma Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.